Nindakugeire murata na muthikiriria wa rwĩga rwa mwana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atuhe twaranĩrie tumanĩrie na twĩkĩre na hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Tũrathiĩ na mbere kwĩruta ũhoro wĩgiĩ mathaa. Ngai ahũthagĩra mathaa na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha ambararie mĩtũrĩre ya ciana ciake? Nĩ maũndũ marĩkũ Ngai ekaga akĩhĩtũkĩra ũrĩa tũhũthagĩra mahinda, ũrĩa tũhũthagĩra mathaa maitũ nĩgetha twambararie na tuĩke wa gũtuĩka wega? Ũũ nĩguo ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo, na ira nĩ tũronire atĩ mahinda ma Ngai nĩ rĩu, ti rũciũ, aca, tio mahinda ma Ngai nĩ rĩu. Ngai etagwo niĩ ndũire, niĩ ndĩho rĩu kahinda gaka. Na gĩthũngũ tugaga I am, rĩtwa rĩake ti I was, rĩtwa rĩake ti I will be tomorrow, no, rĩtwa rĩake nĩ I am, harĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩcoka tũkĩona mandĩ, tũkĩona atĩa? Tũkĩona ũhoro wĩgiĩ kũmenya mahinda marĩ ũrĩ, ũngĩa precision ya mũtũrĩre ĩrĩ ũrĩ. Ngai no akũrathime, Ngai no agũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ, na Ngai no eke maũndũ marĩa ũtangĩhota gwĩka ukorwo tu wahota ku appreciate na ku understand season ya mũtũrĩre ĩrĩ ũrĩ. Tiga gũtũra ũheanaga ng'ano cia marimũ, ndatarie, ndahanaga, mahinda macio nĩ mahĩtũkire. Twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ atĩa Ngai areka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthĩ ndatwaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Ngai atũmaga maũndũ mathakare hĩndĩ yamo yakinya. Nĩguo maandĩko maratwĩra Ngai atũmaga maũndũ mathakare hĩndĩ yamo yakinya. Ũngĩgeria gwĩka ũndũ kahinda gaku gatarĩ karakinya, ũndũ ũcio no agagũtuĩka kĩrathimo. Ũnengere mwana waku ũrĩa wĩ primary school ngari atware tondũ nĩ ũmwendete mũno, nĩ kababa, nĩ kamam, unfortunately nĩ mũtino ahota kwĩgera ngero nayo. Nĩ tondũ wa kĩ? Kahinda karĩa kagĩrĩru gatikinyĩte. Mwana ũcio arĩkie cukuru, akinye mĩaka ĩrĩa yagĩrĩire, athiĩ cukuru eke driving na heo certificate kana driving license, oe ngari atware. It is beautiful. Nĩ tondũ wa kĩ? Kau akĩrĩ kahinda karĩa kagĩrĩire. Mwana waku wa primary ahike kana ahikanie ĩkoragwo arĩ thĩna, ĩyo na kana secondary, no ũndũ ũcio ũgakũgia, ũgakwagithia thayũ. Ona ndũngĩthiũkĩraga ndongania nĩ arahikanirie ng'ana nĩ tondũ nĩ ũramenya hena thĩna. No angĩrĩkia cukuru, ena mĩaka yake nĩ machua, gũtikikea ya mũtumia kana mũthuri wake na ciana iria igũka, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũthaka. Ona no ũkorwo ũkĩhũrĩra Charles mwene, no menya atĩ no hiki. Nĩ tondũ wa kĩ? Akĩrĩ kahinda karĩa kagĩrĩru. Ngai ekaga maũndũ make kahinda karĩa kagĩrĩru gakinya. Na maandĩko magatwĩra rĩu kũrĩa Koherethu mũhunjia mũrango wa 3 mũraini wa 11, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ: Ngai ombire kĩndũ o gĩothe kĩrĩ gĩthaka hĩndĩ yakĩo. Ningĩ nĩ ekĩrĩte ũhoro wa tene na tene ngoro-inĩ cia andũ, no andũ matingĩhota kũmenya wĩra ũrĩa Ngai arutĩte kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro. Ngai ombire kĩndũ gĩothe kĩrĩ gĩthaka hĩndĩ yakĩo. Ũndũ ũrĩa ũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai nĩ arakũrie wone ũthaka ũrĩa ekĩrĩte thĩinĩ waguo. Ũtige gũtũra na regret, ũtige gũtũra wĩyũragia ciũria, ũtige gũtũra ũcakayaga. Kahinda karĩ ũri, kau nĩko Ngai arenda ũkorwo ũrĩ thĩinĩ wako kahinda ta gaka. Na nĩ wega wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ ũthaka ũrĩkũ ingĩona thĩinĩ wa ũndũ ũyũ, tondũ Ngai ombire kĩndũ gĩothe kĩrĩ gĩthaka hĩndĩ yakĩo. Wĩra ũcio waku ũraruta nĩ mũthaka, ndũgũtũra ũrutaga, na nĩ kũrogeria gũteithia wone ũthaka ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Nĩ njĩraga andũ rĩrĩa marahĩtũkĩra mahinda maritũ ngamera atĩrĩrĩ, handũ ha kũrĩra rĩ, nĩ ũndũ ũrĩa nduma ingĩhĩte rĩ, ko ũtangĩcũthĩrĩria njata iria Ngai akũhete thĩinĩ wa nduma ĩyo, tondũ gũtirĩ nduma ĩtumanaga Ngai akakuma njata. Nĩ kũrĩ ũthaka Ngai arehaga thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa wothe tũrahĩtũkĩra, ona ũngĩkorwo hana atĩa. Ngai nĩ arakwĩra atĩ ndumaga maũndũ mothe magĩrĩre mahinda makĩo. Ũndũ ũrĩa ũrahĩtũkĩra kahinda gaka nĩ ũthaka ũrĩkũ ũngĩona thĩinĩ waguo. Mũndũ ũrĩa wa kũiguĩrwo tha nĩ mũndũ ũrĩa ũwĩstaga mũthenya wa ũmũthĩ kana season ĩrĩa arĩ, ena kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ kũrĩ season ingĩ njega makĩria ĩgoka. Ngai arakwĩra make use of the season you are in. Ndaririkania rũgano rũheanagwo rwa mũthuri warĩ na mũirĩtu na nĩendaga mũndũrũme ũĩ ku understand time na ũĩ gũ take opportunity ũngĩhikia mũirĩtu wake.
no the mokaga no the must subject to the same test amwera dikwenda besha dikwenda ng'ombe dikwenda ruracurura muheraga ni ndina test imwe tu ndrenda wike ndina ng'ombe inya guhingurira na ng'ombe ici tundu munene ndrenda tu unyite tail unyite tail ya ng'ombe yo na ng'ombe ya mbere kihingiririo mwanake kiyuria kiuga no nigwika ati no gwikiuma ng'ombe yari nene muno kiuga ni ona kuria nyumite ndire ndona ng'ombe teno na tondu ndina chance ithatu ino ndigwika ati agitigana nayo ng'ombe para igithie giuka kiurura kende yurie kwine ngiroka ino no ngumenyita na guku thutha ni ngumenyita mutingoe kana ni ngumenyita the tail ng'ombe yake ri kirekererio ndegiuka no riria acuthiria kio na riu ino ni nene gukirera yuma ho ino ni nene muno makeria kiga ru ha ndamenya hena igire ino ndingihota unfortunately agitoma ng'ombe yake atia ituike ya guthie kiga ndiramenya ndina chance igire riu ria yokire ya gatatu ya hana kirimu yari nene piu imwe ya neo yari nene kabisa akiuga riu ino ri guguthie atia kigeria kiuga ni gwiyuria unfortunately akiremwo kana akiuga riu ri reke jeterere hani tondu na chance yengi imwe ng'ombe ria kihituka fama kihingurire ya kana gaka kari kanini na kiona gaka no hote gaka ni takari amenyerete no riria arugire nigetha amenyita mutingoe agikora ndiari na mutingoe akiruse opportunity yake na jireyo my brother my sister ni opportunity ile ku Ngai arakuhe no we turawetagirira opportunity njega muno makeria which opportunities is God giving you Ngai arakwira I make things beautiful at their time na ikoro wa suthiriria kahinda kariuri kari urahitukira muthenya wa ũmũthĩ you enjoy the opportunity tiga kuga weteire mahinda magoka enjoy the opportunity that God has given you today amen leke tohoe nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu ni undu wa gutwarithia na guturirikania ati utumaga maundu mothe mathakare hindi yamo yakinya ano hoire my brother na my sister aria marageria gwetha ũthaka thiini wa mahinda maria marahitukira makawaga maracuthiririo thaka thiini wa kihiko kiao thiini wa kurera kwao thiini wa mawira mao thiini wa relationships yao makaga mwathani mahingure maitho mone ũthaka ũrĩa ũrehete thiini wa season ĩrĩa marahitukira no tuteithie kwa appreciate ũthaka waku thiini wa ũndũ ũrĩa tũrĩ muthenya wa ũmũthĩ ni twaguteana ni twagucokeria ngatho reke riri waku thi na mbere kuonekana thiini wa family citu thiini wa mawira maitu thiini wa biashara citu thiini wa relationship citu na maundu maria twikaga nigetha ritwa riaku mwathani rithie na mbere gutugerio twaguteana twakwenda muno thiini wa Kristo Jesu twahoya na twitikia amen amen Ngai akurathime na Ngai agwike wega ni ndacokia ngatho na ndakena muno ni wa ngwatanĩro yaku na kunyitanĩra hamwe na muthenya wa ũmũthĩ Ngai akurathime agutuge na gwike wega na hingie mũbango na muoroto ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku wĩkĩrathimo nĩ kwendete na asante sana Ngai agwike wega